Yo, Mr. Boy. Samido nĩekorete hatĩka-inĩ. Ũyũ nĩ thutha wa Karangũ Mũraya kũmũrakarĩra thutha wa Samido rĩrĩa arainaga kũrĩa USA akauga Karangũ nĩ mũhunjia na andũ magacokia atĩ Karangũ nĩ maraya, na rĩu Karangũ nĩaugĩte nĩakania Samido kũmwĩtaga maraya atĩ ũguo ti wega, na nĩandĩkĩte gũkũ nenda-inĩ akauga, to my brother Samido, I respect you but too much of something is poisonous. I just feel that you're now overdoing. Please sir, hiyo mambo ya kuniita malaya, you should stop bro, it's hurting. Na andũ nĩmagiũkĩte gũkũ comment section gũcangĩra ũndũ ũcio, na ta Peter Disango augĩte lazima angetaja Samido nĩame hau amarembo ũcio. We Yvonne Wambui nake nĩaugĩte, when your wife starts holding your manhood using one hand, just know she has started sampling one or two manhoods outside. Esi wa Maingĩ nake nĩaugĩte, Lucy was called the same and ended up taking her poor life. Nake Mwangi X Wageshi nake nĩacangĩire akauga, I remember Lucy was called the same name and she hung herself. Nĩathiĩ na kũu, sio Samido humuita hata.